Undu uria uturaga thi no makiria no ugaruruku. Na tondu mahinda no maragicenjia ri, hihi ni twetikirite kuhuthira njira cia kiriu cia ukinyaniria nigetha kugacira urimi-ini. Gakunyita ugeni hwaine wa umuthi tafarira ni kayo ka murimi jitagwo Muciri FM Murimi Digital. Na ngiuga digital ni kuga ni ndiretikira kuhuthira to njira cia ukinyaniria okinya uhuthiri wa njira cia kiriu urimi-ini. Na umuthi ndirona tini nyiki ngoretwo ngiuga ndi Murimi Digital tondu ndina mbeu njithi mundu ugite akurima kiriu na akuhuthira njira cia kiriu kuma Facebook, Instagram. Ni ndukanjurie Instagram niki na nikio gakunyita ugeni hwaine wa umuthi. Thengio muno bwana Muciri. Ngigwita Murimi Digital, we niwe Murimi Digital titheru. Na no twende tukumenye na utwire wikaga atia na niki ukoragwo ugika uguo. Niĩ hamaritwa njitagwo John Kiruthi, imete Murang'a. Wira uria ruta wira wa digital marketing kuri arimi na kambuni iria ciothe ci chain-ini yothe ya urimi. Na tukiuga digital marketing ni kuga atia ni njira iriku ici urahuthira? Digital marketing ni njira ta cia TV, social media, icio nicio Facebook, Twitter, Instagram, Telegram, icio ciothe. Njira ciothe cia ukinyaniria. Cia ukinyaniria. Na no nyende twanjie hare ha ukinyaniria. Ukinyaniria wa mohoro na muno mohoro ma urimi. Hihi fata kana itemi iria njira cia ukinyaniria ni ririku urimi-ini? Reke njuge tungirora njira ta cia TV, magatheti, murimi tha ici ndangihota kuignore njira icio ni undu wa ku advertise na kugia nginya na information ta channel teno tha ici turaraniria nawe. Njo arimi aingi ni marerorera na ni meroragira tafarira iria ingi cia kuikaga. Na no muno twariririe tafarira ta ino ni njira imwe tukoretwo turehete ya gukinyaniria uhoro uria mwagiriru wa urimi. Hihi ni uhuthira njira ta ino? Ni huthiraga njira ta ino muno tondu no ho thomagira maundu urimi ni munene muno, ni diverse muno, na njira ta ici nicio ingihota kuthoma maingi maria itoe na maria ingienda kumenya. Na maundu ta maria tungikorwo tukienda guthomithia arimi ni ta mariku kuhitukira tutumire TV ndagika ino nigetha tukorwo tugithie he radio tuthie hari icio ingi tutumire TV ta na muno tukihuthira kayo ka murimi tafarira-ini? No tuthome maundu maingi kumania na kiria turathoma tha ici horo wa digital farming, horo wa dairy farming, horo wa nginya kimerera kuma gukurio nginya gutwarwo na nja ka kwendio guku lokali. Maundu macio mothe no arimi ni mekuhota guthoma makihuthira TV na nginya magatheti o maria muraruta. Na to andu aria mari urimi-ini nginya aria mena interest ya kwenda gukorwo makiingira urimi-ini. Na hau ni wagweta ta tukiuga ta mbeu njithi ni mendete gutumira njira ni mararega guthoma mabuku meru mathie kuria mabuku maigagwo library matiretikira guthie, na nikio turenda kumarehe njira cia kiriu. Njira imwe twagweta ni TV. Radio nayo yagire tungihota kumaguciriria ate makorwo magithikiriria tafarira cia urimi radio-ini. Ungirora tha ici mbeu njithi ri, ona me ngari ni urakora mekirite indo ta earphones, matirakorwo ati me mucii magithikiriria radio guo, no aria marakorwo mena interest yo nene ya kwenda kuingira ka kumenya horo wa urimi-ini nie ndi umwe wao. No nditare ta mbeu njithi ni ndirakorwo ngihuthira nginya indo icio ta radio kumenya na kwenda kumenya makiria. Na bica iria ndirekirirwo haria TV ni iria mwiroreri arona ndagika ino ni arona ati we ukoragwo ukihuthira rurenda na ukihuthira njira cia kiriu cia Facebook. Kiria giatumire ukorwo ukihuthira njira iria cia kiriu niki? Reke njuge ni gap donire ya arimi uria marathinika. Okora murimi ahandire nyanya ni ikurire kuria kwendagie ndanahota kwendia enacio, riu ndangihota athie thoko cirathi cigathuka niyo twitaga food waste. Riu ndarora ngona nie ta mbeu njithi ndina ugi wa gutumira indo ta icio Facebook na Twitter na andu nikio hotete guthondeka channel nyingi iria arimi marahota ku advertise kiria marimite kihote gukinyira muguri kuria thoko-ini. Kihote gukinyira muguri. Na wanjirie ha hihi tondu ndagika ino ithue twi kuhuthira no tutiwe kwanjia, wanjirie ha tukirora ta rurenda ruru uhuthira rwa Farmers Trend? Ndambirie October 2015 na to kwambia tu ni ndekite research nene ngona haha hena gap
na niguo hote kunyihia gap ino ya murimi na market no nginya njuke na kaundu na kaundu kau niko riu ndathire ngiambiriria Farmers Trend ngiamba ngithomera niguo nyihie cost ya gwethaga mundu outsource mundu ungi ngithomera uhoro wa rutagira wira wothe uria tukoragwo tukiona haria yende rutagira wothe kuhura mbica na nginya ku update ni njika maundu macio wikiragira mbica iria haria na nowe ukoragwo ukiandika no ni ngoragwo ngiandika no rutaga ugi uyu wothe wa urimi ko tondu ona ndigwiciria ona ni haha ni ngoretwo ngikinyaniria ugitore ndirokorwo ngiona haria ugi wa urimi ona ni ndutite muno rurenda-ini ni ngoretwo ngithoma na gukorwo nginyitana na arimi aria makorwo magithi indo twitaga farm visits guthi gucerera migunda ingi ya andu aria magacirite andu aria magacirite gakorwo ngithie nao ngakorwo ngimenya maundu itoi na maundu mangi maingi ni gakorwo riu na kauge kehoga kumenya kiria arimi marenda ni wagweta ndeto yo ya gukorwo tugithie farm visits na kuhura mbica iria tukorwo tukiona magatheti-ini gatheti nacio ni ikorwo igikinyira andu aria matakinyagirwo ni radio kana andu makinyagirwo ni radio no kuri andu matakinyagirwo ni gatheti kuria itemi ria gatheti nario tukuriiga ha gatheti ta riu ngirora magatheti maria twinamo cia kambuni ici ciothe nene mwina cio cia media ni murakorwo mu dedicated ga part ga kuheaga arimi ohoro either weekly kana o mweri na to magatheti tu nginya magazine nginya kambuni nyingi ni cirutithĩtie magazine ciao cikenderia arimi na bei bacĩrĩre no kona arimi no maragũra na magateithĩka na no nyende warĩrie mũrĩmi harĩa tondu ndagĩkete no tuthiaga twĩ kĩhinda kĩa ũteti na mundu athiaga anyitĩte oete cia ũteti no akariganĩrwo atĩ hena page harĩa ya ũrĩmi ũngĩmera atĩa akendimere urimi nie mwenyewe nditambe unjithi ni nyonete andu magacirite na nikio nani ndirutĩire hane tao uteti kejuge urimi not a calling oria ta uteti ukoragwo no unginyita urimi nduri season ati ni ukurima ta uria muteti egukorwo uteti-ini miaka 5 acoke weherere urimi ugukorwo wiho nginya na ni uguthie na mbere na kuona matunda uguthie na mbere kuona matunda na makĩingĩhaga tondu noguo ũrathi ũkĩmenyaga maũndũ merũ na hau hakuongerera matunda ni wanjira ati ni ukoragwo ũgĩthie farm visit gucerera arimi angĩ hihi ni mukoragwo mukinyitanira na arimi aria gukorwo mugikigacirithia uria wikaga kana we uthiaga ukona kiria urona ukamatiga uguo makoragwo magiteithika ati riria wa macerera okay nikio ndathondekire rurenda ruru ngoragwo naruo rwa farmerstrend.co.ke niguo ndathi haria ndona ugi uria murimi uria arahuthira ngoka ngandika uhoro ucio haha rurenda-ini ruru rwakwa rwa Farmers Trend niguo makahota aria matanahota guthi kuu mageka atia no mathome hau na ni ndimatumagira nginya na emails na SMS ngamera hena uhoro mweru wi haria na ni rurenda rukoretwo rugika wega muno ni rukoretwo rugicagurwo tari rurenda na bemwe ruria rukorwo rukihe arimi uhoro mukinyaniru nigetha ukorwo na uhoro mukinyaniru ri ni maundu mariku ukoragwo ugikirira nigetha ndugagikire andu turime ni ukiwetwo nyoni tungi tukiriga gukorwo tukirehe tugacoka gutwira tumbuke turegage uria twikite ri ni gukorwo twina research tugakorwo no to mugunda umwe turathi wa okorwo keheane muhianano na dairy farming kana urimi wa iria ria ng'ombe tugakorwo tugithi migunda na county to county riu ona murimi ni agukorwo akiona okay uyu erarehe uhoro wa kuria ndi no ngakorwo ni arahota guthoma na gakorwo ni arahota gwika atia gukorwo ni assured no ria tureka na then tugakorwo twi consistency nginya na ku update maundu maitu tiati ugekira rimwe ugacoka tiati gwikira rimwe ugacoka ngehitha ngorera hanini internet ndi hau consistency rucini ni ugukora tukiaririria uhoro wa mboga thaingĩ thaa 8 ni gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa indo cia veterinary tondũ nacio ci value chain-inĩ ũhoro wa mbeca thĩinĩ wa ũrĩmi na maũndũ ta macio na nĩ wagweta maũndũ ngũrani ma ũrĩmi no nyende twanjie harĩa kuma ũrĩmi-inĩ kana tuge twĩ kĩmera kĩa mbura rĩu hihi rũrenda-inĩ rũrĩa nĩ mũkoragwo mũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa arĩmi magĩrĩirwo nĩ gwĩka kĩmera gĩkĩ kĩa mbura kũhanda gũkorwo magĩtungata mĩmera yao hĩndĩ ĩno marahanda kana ucio wothe ni twararagiriria haria ta riu ngithi haria ni gukora thaa ici hena post kana
kindu twandikite post ni kuga maandiko maria twandikite meru haria makonie weatherman na uria ara predict na murimi angihota kumathikiriria kuringana na uria twandikite haria no makorwo makiona mena information kana no menyi ona to rurenda-ini ru turwito ona ma TV-ini makorwo mwina weather patterns kuringana na kiria kurathi ona internet-ini yenyewe in general murimi no ahote gukorwo akimenya kuringana uria rĩera rĩikaire akimenya uria rĩera rĩracenjia na ngwenda twambe tutithirie hau harĩera tukunde tumai ni tugucokereria twariririe cia ndumiriri nguhita iria ngukorwo ngienda hwaine wa umuthi mwiroreri wakwa ni ngwenda undumire ndumiriri nguhi unjire hihi we ndeto cia urimi maundu maria mauigiririku urimi-ini ri umarutaga ku uhuthiraga radio uhuthiraga TV uhuthiraga rurenda kana ni njira iriku we ukoragwo ukihuthira ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari coho tugathi haraya. Ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na kwirorera tabarira ya Kayuka Murimi ni haria tukurehagira maundu maria mothe magukonie nigetha ukorwo ukigacira urimi-ini na muthenya wa muthi turaririria itemi ria mohoro maria tukurehagira twita TV twita radio twi mitandao-ini aranjira ni murimi digital kweli na he mundu uranjira ati we ahuthiraga YouTube kumenya maundu ma urimi areita Wairimu kuma na Ikuru YouTube ukuhuthira ate kumenya cia urimi nayo YouTube ni kuri arimi mathia makarekodi ka video no record video mugunda ona to murimi ginya andu ta ithue aria makambuni maitu mararuta mawira makonainie na urimi tukakora murimi ararima kindu tugeta ta hoho tukoya video tukamikira haria YouTube-ini YouTube ni video theri cikoragwo ho murimi angithi haria youtube.com search kiria ara search kiria arenda kurima ni egukiona na kuona video na wadirikani hau ona tabarira ino ya Kayuka Murimi ni tukoragwo twarikia haha kire murimi arerorera tugathie tukamikira haria YouTube nigetha akakorwo akiamukira tabarira ino ona mundu gucereirwo wira-ini no athie haria one maundu maria tukwaragiriria uguo iyo ni njire mwe na ningi ona ngiririkana he muthaki wa bururi-ini wa Kenya ukoretwo agicinda wega muno emenyeire guikia itimu YouTube-ini uguo na ithuĩ no tumenye kurima YouTube-ini ni njira cia kiriu turaririria he mundu ungi urauga nie ni nyendete Facebook muno ni atia ingihota kumenya cia urimi kuhitukira Facebook reke njuge thaa ici okoro reke njuge thaa ici andu anana thiini wa 10 mena thimu cina rurenda kana tucite smartphone uria tugicio ki digital agethi haria rurenda-ini rwa Facebook hena Facebook ikoragwo organized muno niri pages na niri groups pages cause si control ni mundu kiumbe kana kambuni no group ni cia andu othe makaingira ukoria ciuria haria ugacokerio ni member a group iria na hatire kindu murimi arariha ni kindu uretio haria kitire kindu uretio kindu giothe ni free we no gukiriki okorwo urenda kumenya uhoro wa mburi wa search haria Facebook-ini njira njega muno ya search goat farming kareherwo group no kujoin ukamenya maundu maria mothe ukamenya maundu maria mothe ungibatara kumenya na nginya uria ciuria ucokerio ciothe na SMS ndirona ni iraingira nyingi biu na he mundu urauga nie korwo app ikoragwo reirio nie ingikoragwo ndi munoru app ino araririria gwiciria ni iria tukoragwo tugikira thimu-ini ici twitaga smartphone na ni kuri app cia urimi kana arimi ni matiganeirio app kwina cio nyingi cia urimi Kenya kwina ginya app ta ingeheana example ta OLX ni mena app ya kwendia indo na mena part yao ya indo cia urimi no gwete ngi ya mundu njui etagwo Mkulima Young makoragwo na app yao agithi haria ugukora ya almost ikoragwo ya kindu giothe murimi arendia wenda kwendia kindu ugathi haria wenda kugura kindu ugasearch haria ukaruta haria so app ugakora ni cirakinyiria arimi aingi uhoro na kuma connect muno na market tondu wakorwo ina indo ciaku cie mugunda ugathi haria app-ini ugaciikira na ni ukuona muguri hau na nikio tabarira ino nikio tugwitire muthenya wa umuthi nigetha wire murimi to kurima to kuoya icembe ugathie mugunda he maundu mangi ungimenya ona utathiete mugunda nigetha ugithie kuoya icembe umenyage uria urathie gwika
na tukirora ndumiriri iria iraingira na hihi na itanarĩrĩria iria iraingira no tutumire ndumiriri nguhĩ hihi gukorwo tukimenya maundu ma urimi ni kuri maundu ta maya kana reke njuge thaa ici kwĩna kambuni nyingĩ cireka maũndũ ma ũrĩmi magĩtũmĩra tũmĩtaga SMS short code ĩrĩa wĩragwo tũme rĩtwa kwĩ namba ta inya ũguo. Thaa ici kwĩna kambuni cireka ũhoro wa indo ta icio farm visits, makamwĩra nĩ tũgũthiĩ gũcerera mũgũnda fulani, maratũmĩra SMS icio. Mũrĩmi angĩenda tũmũconnect na kambuni ta icio no atũkore harĩa rũrenda-inĩ rwitũ rwa Farmers Trend tũrie kĩũria kĩu, nĩ tũkũmũconnect na kambuni ta icio. He angĩ mareka nginya ona angĩtũmĩra tabarĩra ta ĩno nĩ tũrĩ Facebook twĩkuo Kameme TV Kenya, Kayuka Mũrĩmi, angĩthiĩ harĩa YouTube, tũtũmĩre njĩra ici nĩgetha tũmenye njĩra ingĩ, tumenye njĩra ingĩ cia gũkorwo tũkĩrora. Hena ũguo nĩ ũkũgwetete WhatsApp, ati WhatsApp nayo ngũmĩhũthĩra niĩ njũĩ WhatsApp nĩ ya gũtũmĩra andũ tũbica kana nĩ kũhũthĩra ũrĩmi-inĩ atĩa? WhatsApp ĩkĩambia andũ matiarĩ na ũgĩ ũcio wa kũmenya atĩ no mũthondeke ngurubu ĩngĩmũteithia, tondũ andũ aingĩ makĩjoini marakorwo okorwo nĩ ngurubu ũgakora nĩ ya cousins na arata ũguo, kana andũ mwarĩkirie thukuru nao mũrenda kũrania wathire kũ. Thaa ici arĩmi nĩ mokĩte, andũ nĩ mokĩte makohĩga makĩria, magakorwo mena ngurubu cia ũrĩmi cia WhatsApp. Ta ithuĩ twĩna ngurubu kadhaa cia WhatsApp cirĩ o hau, mũrĩmi angĩthiĩ harĩa rĩngĩ njĩge o rĩngĩ thi harĩa farmerstrend.co.ke atũrie kĩũria, nĩ tũkũmũconnect na ngurubu ici citũ. Nĩ nyingĩ, hena cia capsicum farming nĩcio hoho, hena cia dairy farming ũrĩmi wa ng'ombe cia iria, na ingĩ nyingĩ. Ona tiga WhatsApp, hena ĩngĩ bado ĩretwo Telegram. Telegram nayo yũkĩte. Telegram ti kabahaca karĩa twatũmaga gũtũma ũkandĩka na ndemwa nene tiko. Telegram ethiĩte kũhanana na WhatsApp, no cina difference hanini. Nĩ harĩa group ya andũ arĩa marajoini. WhatsApp andũ arĩa mangĩihũria group nĩ andũ 256. Wa compare na Telegram ĩrahold andũ 5,000. Rĩu ũgakora WhatsApp yaku nĩ ĩraihũra rĩmwe, ũkamaingĩrĩtia andũ acio Telegram-inĩ. Ũguo nĩ tũrahota kũnyitithania arĩmi kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩrĩu nĩgetha magakorwo makĩrana haha niĩ ndekire ona niĩ ngacĩrĩte nĩ ũndũ wona. Ũguo njĩra ici titherũ nĩ irarehe andũ hamwe. Ici njĩra nĩ irarehe andũ hamwe. Niĩ mwenyewe ndĩ witness, ona ni ndeithĩkagĩra hau group-inĩ ciakwa, tondũ ndenda kĩũria njũragio hau, ngacokerio ũrĩa ngwĩka na ngateithio nginya makĩria. Na hau wagweta ha ciũria, we nĩ ũragio ciũria hihi kũhĩtũkĩra rũrenda rwaku kana hihi no we no kũũria ũragia? Ciũria ũkĩhĩtũkĩra rũrenda rwakwa cikoragwo ciĩ nyingĩ mũthenya ũmwe, na ũrĩa tũcicokagia tondũ ũrĩmi nĩ mũnene, ũrĩmi nĩ diverse. Rĩu ũrĩa twĩkaga, tũnyitanĩte na kambuni ingĩ iria ciratũhe ũtaaramu wa gũcokia ciũria ta icio. Okorwo nĩ ciũria ikoniĩ indo cia nyamũ, okorwo nĩ ng'ombe, he arĩa tũrekagĩrĩria ciũria icio magacokia. Okorwo nĩ ũhoro wa greenhouses, twĩna kambuni ta Miran arĩa matũteithagĩrĩria gũcokia ciũria icio. Okorwo nĩ cia thũkũma, hena Kenya Seeds, ciothe tũgeragia kũmahũthĩra. Ndũiganĩte? Ndiĩiganĩte, ndingĩhota kũigana. Ũrĩmi nĩ mũnene mũno, ndigwĩciria no ũhote kũigania. Ndũngiuga atĩ nĩ njũĩ maũndũ mothe. Ndũngĩkorwo ũĩ maũndũ mothe. Tondũ mũthenya ta ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhũthĩri wa njĩra cia kĩrĩu kuma o harĩa kĩanjĩrĩria ũtaingĩrĩte mũgũnda, na nĩ tugire mwĩna ndeto cia mbura ũrĩa ĩraura. Nĩ mũheaga andũ ndeto cia fertilizer iria makũhũthĩra, ndawa iria makũhũthĩra, kana kũringana kana mũthiaga mũkamarekereria mwamera mahanda nĩ ũguo? Oguo tũraiga ũguo tũnyitana na kambuni icio cia gũtũteithĩrĩria nĩguo tũhote gũteithĩrĩria arĩmi. No icio citũteithagĩrĩria ũhoro wa indo cia icio inputs kana applications cia ũrĩmi-inĩ, fertilizer, okorwo nĩ indo cia veterinary services, no icio citũteithagĩrĩria. Na at the end of the day tũgakorwo nĩ tũrateithia mũrĩmi ũrĩa ũririe kĩũria through ithuĩ. Na he kĩũria kĩrauma gwĩ Kĩnyua na nĩ ũndũ wa mahinda ngona nĩkĩo gĩkorwo gĩ kĩũria gitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Kĩnyua Embu arauga niĩ ndĩ mũrutwo wa ũrĩmi university ĩmwe Kenya. Hihi no athomithie gũkorwo ngĩhũthĩra njĩra cia kĩrĩu? No mũthomithie Kĩnyua kana athomere o kũu, ũkũmwĩra athomere o kũu? Ni angĩũka kũrĩ ithuĩ
njokere o rĩngĩ harĩa farmerstrend.co.ke atukore hau aturie kiuria toguo aroria kana tũmũteithĩrĩrie tũkũmũnyita na tũmũteithĩrĩrie nginya agacire tondu ona ithuĩ tureya kana tũgũkorwo gwĩkeno gitũ kuona tũgĩkũrania hamwe na nĩ ũndũ wa mahinda kiugo gĩaku kĩa mũico ũgĩtwĩraga hihi we ũngĩenda kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu kinyarĩ kana gũkinyania hana ingĩteithia atĩa Mũkenya? Reke njuge njĩra cia kĩrĩu cirathi cigĩcenjagia koguo niĩ tani ona ndĩrathi ngĩthomaga na ngĩcenjagia na mahinda thaa ici tũtingĩhota gwĩka maũndũ ta ũrĩa aguka witũ mekaga akora ũrĩmi wa thaa ici nĩ tofauti mũno ona thaa ici mangĩgĩũkĩra ũngĩkorwo arĩa mathire makore ũrĩa mũrarĩma no mamake tondũ thaa ici kũrathi ũrĩa tũrathi tũkĩrĩma nĩ ũrona thaa ici nginya andũ marĩhea fertilizer indo ciao na gatege technology nĩ ĩrathiĩ gĩcenjagia na ũrĩa niĩ ngĩka nĩ gũthiĩ ngĩcenjanagia nayo nĩguo arĩmi nao ngorwo ngĩmahe information ũrĩa kũrathi gũgĩcenjagia. Na ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gũka gũtũgenera na gũtũhe ũmenyo ta ũyũ wa kũhũthĩra njĩra njega na njagĩrĩru. Na mwĩroreri wakwa tabarĩra yakwa egũkinya hau ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ ngona nĩ ũrathiĩ na mbere na kũndũmĩra ona harĩa rũrenda-inĩ rwitũ rwa Facebook nĩ kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ na niĩ ngũgũtiga na uge wa ũmũthĩ atĩ ongĩkorwo we nĩ ũkoragwo ũgĩka maũndũ maku wega nĩ tũkorwo harĩa tũgĩtĩkĩra kũhũthĩra njĩra ciothe iria ingĩgũkinyeria ũhoro ũrĩa mwagĩrĩru ũrĩmi-inĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩgacĩra. Njĩtagwo Mũciiri FM mũrĩmi digital. Tucemanie muthenya wa rũciũ tukerĩrĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi mũkinyanĩru na mwagĩrĩru. Raria thayũ.